twageririe kurumirira no utakiri na mbeca ngucira nduri handu ngigithie twageririe kurumirira ona baba wao ni athiete he kundu eritwo ati ni ono Murang'a na akioya haha agithie akioya thigari cia Murang'a magithi makimwatha uria wambwirite kuri ariri eke tuge ni ta kumuhenia tondu nake no mbeca ikagatia endaga mwana waku ni akuire ni athecirwo agekua na iguru ria mothe ndonire kihoto mwiritu uyo ona danyitirwo uririo gwicirio horo ucio uiguaga atia ucio ni undituhagira muno by the way ona ndingeragia piu ka kubiciria ni undituhagira ngoro muno ndamenya mundu ta ucio ari o bururi uriku ari o guku no wendekire atia ndanyitirwo no wakwa ni ndekire atia ndathikire niguo arutire karatathi riu akimuceka akiona karatathi ona karatathi akiruta namba akihurira akijira kahaki thibitari Karuri akijuria no muciari wa Rosemary ngimurani ni muciari wa Rosemary yuke ha Karuri na ndukambe gwikondo uguo nie no kuhinga ndahingire ngithie hwaini kiinuka kido thaa 5 ndatonganire na mwanake njoe tu kumuona ndumuoe maretwa ndimuoe nia njitire na chaini ndekirite akigururia ngina wasipo wa guko akihuraga nia sokire akieni rape na akinyuna kiko nikio njikirite kinyamu giki kola ndararire hau mathara-ini utuku wothe rucini ndaiguire steps makinya ngiuga ndeithiai ndacokire nyingi ngirigwo ndacokire kwikora thibitari tondu okorwo ti Ngai no kona ndingiriho no ndingeragia kuya hinya ndari murwaru ugiuka kunyona na uria weka ni Kristo weka. So let's help this girl no matter how long the journey will be, nitugateithiririe to get back on her feet again. Okay, mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega, njitagwo Monica Kagoni na thengio muno ni gucagura metha ya Kagoni. Umuthi njerete kundu gwitagwo Banana ni county ya Kiambu. Ndina murata wako haha witagwo Rosemary. Rosemary hau gitanda-ini na hau gitanda-ini ni tondu wa ngero agerirwo ni mwanake umwe. Ngero iyo ikimutiga ari hau gitanda-ini hau uramwona ndangihota kuma, ndangihota kwigarura, no atungatirwo ni mundu na gwa thaa ici mundu uria uramutungatira ni mamu wao, na mamu wao niwe uyu wi haha witagwo Teresia. Niwe ucio ni wamwona. Aya ni arata kwa muno tukite gucera guku kwao na tukite tondu mari na nditi nene muno. Mutumia uyu murona haha mwanake wake ni eriga kuragwo mutumia wake akimutheca na kahiu na akiura, nake muiritu uyu ni mwaigwa agerirwo ngero ni mwanake umwe. Ni tukumenya ni ngero ya muthemba uriku, no mbere yo mwiroreri mbere ya matuhete rugano rwao. Tafarire ino turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda yuikaine ta AMG Realtors, na kuria mwena wa Nanyuki turi na project njeru na ya Wanga, very nice, in a very nice location. Mwiroreri tiri wa guku ni red soil na ni kundu gukuhiriirie town. Turari uhoro wa 20 minutes from town. Project ino iri barabara-ini ina rami kuria mwena wa Nanyuki. Turamita Daiga View. Guku no wake nyumba yaku ya
holiday home no wake nyumba yaku ya guikara ungienda guthamira kuria mwena wa Nanyuki ona no wige for speculation ukendia baadaye broti ici tondu ni ikuhaiba na njira nene muno. Mwirereri ni undu wa kiuria kiria ungikorwo ri nakio, be it the exact location, neighborhood hana atia ni neighborhood very developed, na kiuria kiria ungienda kuria kigie migunda eno ukwaraniria na AMG Realtors na namba yo tukwandikiire screen-ini yaku mahurire nigetha kiuria kiria giothe ungikorwo ri nakio umorie. Kwina marihi ma cash na kuri na marihi ma pole pole, koguo kiuria kiria giothe ungikorwo ri nakio please call that number that is on your screen na ni uguteithiririo ni kambuni ya AMG Realtors. Turi hau mwiroreri, ndirehoka ni urathie na mbere na gubangira thiguku yaku ya Christmas na thiri ya travel. Ni tukoretwo tugifundithio muno ni Bountiful Safaris ati ni kubanga tene na kubuku tene riria mathogora matathiete iguru muno. Koguo kiria urabatara gwika ni turakuhe a very nice offer, very attractive ya gucera kuria mwena wa Mombatha starting from 35,000 kumagia riu nginyagia mweri-ini wa December, starting from 35,000 per person sharing kuringana na thiku irio kwenda guikara, kuringana na ukwenda guthi na ndege kana SGR, murathi muri igana, muri na ciana, mukwenda guikara mukawo hana atia, ni excursions iriku mungenda gwika. We will make a tailor-made package just for you, but starting from 35,000 ni uguthi Mombatha for 2 nights 3 days. Itikira koraniria na Bountiful Safaris nigetha wambiririe kubuka thafari yaku thaici, na turi na option ya lipa pole pole, ati no wambiririe kurihira thafari yaku kumagia thaici ona korogathie mweri-ini ucio wa December. So call Bountiful na namba yo tukwandikire house screen-ini yaku nigetha ubuku thafari yaku. We go and explore Mombasa. Mwiroreri ni twacokereria na riu ukujitikiria nyite ugeni mamu wa Rosemary kana Teresia, na nitugucoka twarie na Rosemary uyu komete haha uguo, na nigukorwo ngigutariria uria tuguteithiriria family ino. But before then reke twambe tuigue rugano rwao. Karibu sana Teresia. Wajira witagwo Teresia u? Njitagwo Teresia Muthoni Mukai. Kuma itura ria Banana. Guku nikuo ciareirwo, nikuo turite? Guku nikuo ndurite, nikuo njiareirwo na nokuo ndonete muthuri. Wari na muthuri? Ndari na muthuri. Miaka-ini iriku iyo? Kuma twatigana twina miaka 15. Kuma mwatigana? Ni mwagite ciana? Ni twagite ciana 5. Mwana wa mbere ni muiritu, wa keri ari mwanake, uria woragirwo ni mutumia wake na agicoka akiura. Na kwina ungi wa gatatu na wa kana, riu ni wa gatano, ni last born. Niwe kihingada? Niwe kihingada. Na riu ri muthuri muorani atki kana cia mucii ti como? Tuge cia mucii ti mucomo, no maundu ma kimucii maria matumaga andu matigane. Okay. Ngwiciria ni ndiuka muthenya ungi utwire why are you single, no muthenya wa umuthi ngwenda twariririe uhoro wa nditi cigukorete thiini wa muturire. Ni ndaigua wa gweta wari na ciana 5. Na ni ndaigua wa gweta mwanake umwe ni oragirwo. No we wari mwanake? No we wari mwanake, ndiari na mwanake ungi. Gwathire atia? Gwathire hindi no kwagite mbara cia kimucii, uguo nie ndiari mucii. Ni ahikanitie? Na ni ahikanitie na makagia twana twiri. Magikiuka akiumira wira, no nie ndiari ho, no ni riu ni uria andeteirwo. Riu agikiumira wira agiuka agikinya murango-ini ni wa mutheceire na kahiu, agikinya riu ngigitirwe ha thibitari Karuri, ngimuoya tugithi Kiambu, ahurukiire Kiambu tondu ni athecetwo muno tondu amuthecire na kahiu na agicomora. Okay. Reke tunyite. Mwanake uyu waku etagwo atia? Etagwo Samuel Mbugua. Samuel Mbugua. Ahikitie muiritu etagwo atia? Etagwo nguririkana ritwa. Na ritwa ni riuraga? Riorire. Etagwo Rosemary. Etagwo atia? Ruth. Rosemary arauga etagwo Ruth. Ni magite na ciana igiri? Ni magite na ciana igiri, ahikite na kamwe akigia kamwe. Koguo ni andu maikaranite ta miaka? Ni maikarite miaka ta 2-3. Ni woi mbara ciao?
ndioĩ mbara ciao tondũ na mwanake ũcio mũthenya ũcio amũthecire rĩ nĩokĩte na nginya ũrĩa mũthuri ainũkaga na kĩndũ no amũtheceire mũrango-inĩ no ndaiguĩte mbara. Mĩaka ĩyo maikarĩtie ĩrĩ ndũrĩ wareherwo cira nĩ marũire kana kĩ? Aca. Haya, mwanake ũyũ nĩ athecerwo mũrango-inĩ nĩ mũtumia wake. Athecwo kũ? Atheceirwo kahiũ ka haha ngoro. We nĩ wetirwo e Karuri? Nĩ aragia? Nĩ agũkwĩra ũndũ? Aca, ndaragia. Wamuoya? Rĩu onake ariaragia kũndũ kũnene mũno ndũngĩiguire ũrĩa aroiga. Haya, muoka Karuri mũkĩribawo Kiambu? Tũkĩrwo tũthi Kiambu. Tũgĩthi Kiambu akĩhũrwo mbica, gĩkwo maũndũ mothe, tũkĩrwo tũmũtware wodi. Tũtaingĩrĩte wodi, hau nĩho ahurũkĩire. Akuire o mũthenya ũcio? O hwainĩ o ũcio. Ũcio athecwo agĩkua? Akuire kĩndũ thaa kenda cia ũtukũ. Haya, mwakinyũkirie ikinyũkia rĩrĩ kũrĩa kĩwatho tondũ kũringana na ũrĩa ũrandarĩria agĩthecwo nĩ mũndũ ũĩkaine mũtumia wake? Rĩu o ta ũrĩa mũndũ rĩngĩ e macakaya-inĩ na wĩna mathĩna mau rĩngĩ mũndũ nĩ aremagwo nĩ gũkinyĩra mũndũ. Na rĩu nyonaga ta andũ ao ta arĩkia kũgera ngero ĩyo ta mamuoire makĩmweheria kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũrĩa. Tondũ ona ageria gwethwo ndacokire kuonekana. Orire o ũtukũ o ũcio? Orire o ũtukũ o ũcio. Kĩndũ kĩrĩa atigire nĩ ciana atigire kũu mũciĩ. Na ciana icio igĩcoka cigĩũka igĩkuo nĩ andũ ao. Maikaraga Buroti? Maikaraga Buroti, marĩ Akombori. So Ruth atheca mũthuriwe oro ũtukũ? Oro ũtukũ. Atiga ciana igĩrĩ? Atiga ciana igĩrĩ. Na the following day ciana cigĩkĩiyĩrwo nĩ andũ ao. Mũthenya ũyũ ũngĩ? Mũthenya ũyũ ũngĩ. So mwanake ũyũ athecwo rĩ, gũtirĩ handũ mwahũrire riboti borithi kana kĩ? Aca, borithi nĩ twahũrire riboti na magĩũka makĩoya maũndũ mau mothe no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wakinyũkirio. Tondũ wa mbere niĩ ndiarĩ na hinya wa kũhota gwetha mũndũ ta ũcio, ngĩmũtigĩra Ngai. Okay, haya, ta njĩra atĩrĩrĩ Teresia, andũ ao nĩ wamoĩ, nĩ wathiĩte kũrĩa mũrũguo arutĩte mũtumia? Nĩ twathiĩte rita rĩmwe tu, tũgĩkora tata wao, na tata wao thutha wa gũikaranga, thutha wa mwanake gũkua na gũthikwo, nake tata wao nĩ acokire akĩhurũka. Koguo ndũrĩ mũndũ ũngĩ gwĩtiga tata wao? Nĩ njũĩ mũndũ ũngĩ no ndiũĩ kana atũraga gũkũ kana atũraga kũ. Andũ ao maumĩte kũ? Ruth ũyũ aumĩte kũ? Rĩu tondũ marĩ Akombori rĩ, hau ndiũĩ mũno kũrĩa moimĩte. Ona aciari ake marĩ o Akombori? Mamu wao ndarĩ ho, rĩu nĩ tata wao warĩ ho. Ithe ndarĩ ho? Aca. Koguo we woya o tata wao? Ndoya o tata wao. We, okay. Mwarĩkia mathiko rĩ, nĩ wageririe kũrũmĩrĩra borithi ũrie kana nĩ anyitirwo kana kĩ? Nĩ twageririe kũrũmĩrĩra, no ũtakĩrĩ na mbeca ngwĩciria ndũrĩ handũ ũngĩgĩthiĩ. Twageririe kũrũmĩrĩra, ona baba wao nĩ athiĩte, he kũndũ erĩtwo atĩ nĩ onwo Mũrang'a, na akĩoya haha agĩthiĩ akĩoya thigari cia Mũrang'a, magĩthiĩ makĩmwatha, ũrĩa wamwĩrĩte kũrĩa arĩ rĩ, reke tuge nĩ ta kũmũhenia, tondũ nake no mbeca ekaga atĩa? Endaga. Ũguo athire na agĩcoka ũguo matamuonete. Na ciana icio urauga nĩ cioirwo mũthenya ũyũ ũngĩ, cioirwo nĩ a? Cioirwo nĩ tata ũcio wao, ũcio wacokire kũhurũka. Tata we nĩ acokire kũhurũka. No kuma hau ona acioya, gwĩciria nĩ macioire makĩmũtwarĩra kũrĩa moĩ mamũtwarire. Na tata we ũyũ ndarĩ ũndũ akinyĩrirwo nĩ borithi agerie kuga mũirĩtu ũyũ ekũ? Reke tuge ndakinyĩrirwo. Cira ũcio worĩire ũguo? Worĩire ũguo. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ mwaka wa 2015. 2015. Koguo tũrarĩ ũhoro wa kĩndũ mĩaka 10 rĩu. Rĩrĩa ũgwĩciria ũhoro ũcio ũiguaga atĩa? Mwana waku nĩ akuire, nĩ athecirwo, agĩkua, na igũrũ rĩa mothe ndwonire kĩhoto, mũirĩtu ũyũ ona ndanyitirwo. Rĩrĩa ũgwĩciria ũhoro ũcio ũiguaga atĩa? Ũhoro ũcio nĩ ũnditũhagĩra mũno, by the way ona nĩ ngeragia piu ngaga kũwĩciria. Nĩ ũnditũhagĩra ngoro mũno. Ndamenya mũndũ ta ũcio
arĩ o bũrũri ũrĩkũ Arĩ o bũrũri arĩ o gũkũ no we ndekire atĩa ndanyitirwo no wakwa nĩ ndekire atĩa waku nĩ wathikire ndathikire okay ningĩ rĩu wacoka wakorererwo nĩ nditi ĩngĩ ya mũirĩtu ũyũ waku nĩ mwaka ũrĩkũ arageire na agerirwo ngero ĩno aragerirwo mwaka ũyũ mweri wa 2 mwaka ũyũ tũrĩ mweri wa 2 haya mbere ya akinyĩte hau arĩrĩ nĩ woĩ kũrĩa athiĩ kana mwatiganĩte atĩa kana mũthenya ũcio wahanaga atĩa mũthenya ũcio rĩ twatiga ona ndigire ndĩ gũkũ nyũmba kwarĩ mũthenya wa Sunday na ona ndarĩ na gũkũ nyũmba ngĩũka nyũmba akĩnjĩra nĩ athiĩ ngĩmũria wathi kũ hihi nĩ ndĩro o ũrĩa kawaida irĩtu mekaga atĩa oigaga ndakinya haha nĩ ndĩroka akiuma agĩthiĩ agĩthamba na agĩkĩra nguo na akiuma na agĩthiĩ ngĩmũria rĩu nĩ kũ wathi akĩnjĩra hihi nĩ ndĩroka aya niĩ akĩndiga nyũmba agĩthiĩ athiĩ rĩ ndokire ũtukũ haka gũka ũtukũ rĩ niĩ ngĩgĩkoma gũgĩkĩa rũcinĩ niĩ ngĩgĩ o kawaida ngĩgĩthiĩ wĩra-inĩ ndathi wĩra-inĩ rĩ rĩu ndanoka ũtukũ mũgima ngĩkiuga hihi rĩ no ko nĩ aragĩthire kũrĩ kĩ aratake niĩ ngĩgĩkoma na gũgĩkĩa ngĩroka wĩra ndaroka wĩra rĩ kĩndũ thaa 4 nĩguo ndahũrirwo thimũ nĩ ndagĩtarĩ we rĩ arĩ na karatathi andĩkĩte namba ya thimũ agaikia mũbuto-inĩ yakwa rĩu tondũ ndehotaga rĩ ndagĩtarĩ nĩguo arutire karatathi rĩu akĩmũceka akĩona karatathi ona karatathi akĩruta namba akĩhũrĩra akĩnjĩra oka haha kĩ thibitarĩ Karuri akĩnjũria nĩwe mũciari wa Rosemary ngĩmũra nĩ mũciari wa Rosemary gĩũke haha Karuri na ndũkambe gwĩka ũndũ ũguo niĩ no kũhinga ndahingire ngĩthiĩ thibitarĩ haha Karuri ngĩgĩkora ũyũ akometio hau gĩtanda-inĩ ngĩmoria nĩ atĩa gwathiĩ gũgĩtuĩka arogotwo na haha nĩ gwa cibũ wa gũkũ handũ atetwo thara-inĩ rĩu nĩguo nĩ agĩhotire kwaria na hĩndĩ ĩyo no aririe akĩkĩrogotwo cibũ nĩwe wamuonire andũ mamuona nĩ metire cibũ meta cibũ wa gũkũ nĩwe watire thigari cia Karuri agĩũka akĩoywo agĩkĩrehwo haha Karuri rĩu niĩ hau nĩho ndamũkorire nĩho wamũkorire haya mwĩroreri reke twambe tũrũgame o hanini tu no tũgĩcokereria nĩ tũkwenda kwaria na Rosemary ndiũĩ kana nĩ aririkanaga mũthenya ũcio ũrĩa gwathire na nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie nĩgetha akorwo rĩu arĩ bedridden ndangĩhota kuma gĩtanda-inĩ nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Mwiroreri nĩ njũĩ nĩ ũceraga Malindi na nĩ ũrĩhaga mbeca nyingĩ mũno mĩkawa-inĩ. Why don't you own a holiday home in Malindi? Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ ũke thĩinĩ wa project ya wanga ya AMG Realtors tureta Sayari Gardens. Na project ĩno is about 40 minutes kuma Malindi Airport na about 30 minutes kuma beach-inĩ. Mwiroreri broti ici cigaĩtwo na mũigana wa 50 by 100 barabara-inĩ ya kuma Malindi gũthiĩ Savo and only less than 900 meters kuma barabara-inĩ ĩyo ya gũthiĩ Savo. Broti ici cirendio giri igana rimwe ria 150,000. Imagine that cheap. Haha no wake your holiday home kana wĩigithie for speculation. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra namba ĩyo tũkwandĩkĩire hau ũguo ya AMG Realtors and own a piece of Malindi. Na mwiroreri ũkũnjĩtĩkĩria rĩu njaranĩrie na Rosemary Wangari angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ twarĩte hema gũkũ kũndũ gwĩtagwo Banana Kiambu. Tucemanĩtie na mũtumia wĩtagwo Teresia na mwarĩ Rosemary, na Rosemary mamu wanyu nĩ atũtarĩria mũthenya ũcio ũrĩa mwatiganire nake ũkĩmwĩra wathiĩ wakinya haha nĩ ũracoka. No ũririkane wathiaga kũ? Ndathiaga kwĩ aratakwa
ndaumire muci na ngitiga mam nyumba na ndakinyire kuria ndathiaga kwari o muthenya kwari muthenya no mathaa ma hwaini ngiinuka kindu thaa ithano ndatonganire na mwanake njoe tu kumuona ndumuoe maretwa ndimuoe nia njitire na chaini ndekirite akigururia ngina wasipo wa guko akihuraga niacokire akieni rape na akinyuna ngingo nikio njikirite kinyamu giki kola urauga ni mundu uwi njui kumuona no ritwa ndumuoe njigua etagwo Alex na ndarikithirie statement no ndanyitirwo urauga agwitire na chain anjitire na chain ndekirite okay haya hindio arikia gukugera ngero iyo yothe ri hindio mamu wanyu arauga wateirwo thara-ini ri niwe iguaga rucini kiroko ndararire hau mathara-ini utuku wothe rucini ndaiguire steps makinya ngiuga ndeithiai ndacokire nyingi ngirigwo ndacokire kora thibitari okay haria we igwirire wi thibitari ri wageria kwiyukiria kiremo ndacokire riu mama gitwo nyokire tukirwo tuthi Kiambu na twathi Kiambu hau niho nderirwo ndahurirwo mbica ya ngingo ngitwarwo MRI ngirwo ni nerves cikwite nikio itangirugami kana kwikira kindu haya thaa ici ri wiguaga nginya ha thaa ici tondu ndirekwo therapy thaa ici ndiraigua ngi-improve ndiraigua moko tene ndiramaiguaga maguru bado no ndagitari aranjira ni nguhota kwirugama okahora ndiga tenyerie maundu tanjira tiriri muthenya wokira wi sawa wetwara kuria arataku mwakenanira muthenya uyu ungi ndureigua nginya moko nduramaigua ndungihota kuma hari ori na wagerwo ni ngero iyo ni mundu uwi uhoro ucio gutumaga wigua atia ni njigua uru muno ngarigwo riu ngugika atia na maundu ni magikekire utindaga haha ukomete kiroko nginya kiroko giki kingi wari na iroto iriku ndero mamu wanyu anjira wina miaka 21 koguo wi muiritu munini muiritu wa hihi wendaga guthoma wari na iroto iriku ndekete course ndekete gina high school ndekete course ya cosmetology ndenda kuigira onakorwo nikatuka ka beauty kana wira wa salon niguo hote kumuteithiriria na hote kwikira maundu mamwe nukoragwo na mwihoko ni ukahona urikinyaniria kioneki kiu ndina mwihoko na ndiretiki ni kuhona riria wi haha gitanda-ini ri wiyumagiriria atia ni kaundu tari kariku hihi uguo wikaga ringi hihi ni uthikagiriria turimbo kana ni kiki wiyumagiriria nakio o muthenya kenjuge no mahoya
ngĩera Ngai ndĩrenda ũtũna nona ngamwĩra anjũkĩrie haha kĩu nĩkĩo kĩnyumagĩrĩrie mũno mũno o mũthenya nĩ wĩraga Ngai agũkĩrie nĩ mũthiaga kiriniki tũtithiaga mũtithiaga clinic okay haya Rosemary mũndũ ũrakwĩrorera rĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ we ũrabatara ndĩrabatara ũteithio wa hena ndawa nyuaga na nĩ ciragaramia mbeca nyingĩ kwĩna indo ndĩrabatara ta pampers na reke tunjuge icio okay haya ndikwenda kũnogia Rosemary rĩngĩ koguo nĩ ngwenda tũcoke harĩ mamu wao nĩgetha akorwo agĩgũtarĩria ngarama ya mũirĩtu ũyũ ĩkoragwo ĩhana atĩa no mbere ya ngwehereirie ka microphone Rosemary rĩ ũngĩenda kwĩra borithi atĩa tondũ angĩkorwo nĩ wandĩkire statement nĩ ũramera nĩ mũndũ njũĩ etagwo Ng'ania nĩ mũndũ wonaga banana etiguo na ndanyitirwo rĩ mũndũ aunĩirwo kĩhoto gĩake aiguaga atĩa Rosemary mũndũ aiguaga ũru mũno na ngwenda njĩre thigari cibuatĩrĩre kesi ĩno yakwa na mũndũ ũcio anyitwo okay sawa thank you so much Rosemary reke tũcoke harĩ mami wa Rosemary etagwo Teresia haya Teresia mwana ũyũ kwa ihinda rĩrĩ nĩwe ũramũrora wĩ wika wanjĩra baba wao nĩ mwatiganire twatiganire okay haya rĩu rĩ mwana ũyũ nĩ mabataro marĩkũ akoragwo namo kumagia rĩrĩa mũtino ũyũ wamũkorereire wanjĩra nĩ March mwaka ũyũ nĩguo ndona documents ciandĩkĩtwo no nĩ P3 yandĩkirwo mweri 4 wetatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2024 Rosemary mabataro make me igũrũ hau ũramuona gĩtanda-inĩ kĩu tareke nyambe ngũrenge atwarwo Kiambu rĩ aheirwo no atarĩirio nĩ ndagĩtarĩ aheirwo rigitani wa mũthemba ũrĩkũ ona waga kũmenya ciugo nyingĩ rĩ ndagĩtarĩ nĩ akwĩrire mũirĩtu waku twamwĩka ũũ no Kiambu rĩ reke njuge nĩ marutire wĩra na ndingĩmoima mũtĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagometwo na nĩ mamũtungatire na njĩra nene mũno na nĩ ekĩrirwo he tũcuma ekĩrĩtwo ngingo twandĩkĩtwo ABCD niĩ ndingĩtũmenya tondũ ngingo yake yarĩ loose biũ nĩ oinĩtwo ona mbica ici haha cina maũndũ mau mothe na ndagĩtarĩ ũrĩa wamwĩkaga surgery nĩ aigire no mũhaka amũkĩre tũnyamũ tũu nĩgetha tũnyitĩrĩre ngingo na nĩ ahũthĩrire kũu thibitarĩ Kiambu reke njuge nĩ ekirwo maũndũ maingĩ mũno ndingiuga matimũrutĩire wĩra tondũ ngingo ĩyo yake ekĩrirwo tũnyamũ tũna tũcuma tũna nĩ twakoragwo natuo ngingo na kuma hau makĩmũrigita ũrigiti ũyũ ũngĩ wa maũndũ maya mangĩ tondũ ndagĩtarĩ iria ciamũheire rũtha ciamũheire ndagĩtarĩ 5 nĩgetha rĩu mamũ-discharge ainũke mũciĩ nĩ mamũtungatĩire na ndagĩtarĩ ũcio no amũrũmagĩrĩra ndiuga ndamũrũmagĩrĩra tondũ nĩ maragia nowe wa therapy ũrĩa arathiĩ okay so nĩ ekagwo therapy rĩu nĩ ekagwo therapy na ekagĩrwo gũkũ mũciĩ tondũ cost ya kũmũtwara Kiambu na kũmũcokia tũtingĩhota tũtirĩ na hinya tũtirĩ na ngari atĩ ya kũhota kũmuoya tũmũtware na nĩ erĩtwo nĩ ekũheo kiriniki kiumia maita 3 Kiambu ithuĩ tũkĩaga ũhoti tũkĩona twethe ndagĩtarĩ mũciĩ nĩ ũgũkaga kũmũtungata na o mweri akostaga 10,000 ndagĩtarĩ wa therapy tondũ makorwo manyitanĩire marĩ erĩ wa gũka gũcenjia kabeta na rĩu ũcio wa therapy
Koguo o mweri mbeca ya ndagĩtarĩ nĩ 10,000. O mweri mbeca ya ndagĩtarĩ nĩ 10,000. Kwĩ ndawa nyuaga? Kwĩ ndawa nyuaga, o mũthenya he ndawa ĩmwe ameragia ĩkostaga 115 o mũthenya. O mũthenya. O mũthenya. Haya, kwĩ mahũthĩro mangĩ? Kwĩ mahũthĩro mangĩ, nĩ ahũthĩraga diaper, nĩ endaga matunda na maũndũ, yani maũndũ make nĩ maingĩ, nĩ endaga maũndũ maingĩ ma igũrũ, tondũ ta rĩu onokorwo nĩ irio no arĩire irio cina fiber, ndarĩaga irio ici ingĩ. Nĩ ũcagũre irio ciake, ona mũrĩre wake ndũngĩmũhe o ũguo, mũrĩre wake wĩ tofauti na wa arĩa angĩ. Wokĩra kĩroko rĩ, wambaga kũmwĩka atĩa? Rũcinĩ ndokĩra no mũhaka njũke harĩ we, ndĩmũrore ũrĩa araire, ndute mathugumo mau arara agĩthuguma na ngĩrore ũrĩa ahana, tondũ no mũhaka ũmũgarũre, ũyũ ndangĩgarũra, ndarĩ ũndũ ona ũmwe angĩka, ona irio ihana no atindire ahũtie, ndangĩhota kwĩyoera, ndangĩoya gĩciko ehe, no hakorirwo he mũndũ nĩgetha amũhe. Ũmũhe rũcinĩ, ndigaga nĩ anyuaga cai na nĩ arũma kĩndũ. Na rĩu ũkĩmũhe nĩ ũkũmũtira kana no ũguo akomete? No ũguo akomete. No thaa ici nĩ tũrageria, ndoka kũmũthambia mathaa ma mũthenya nĩ ndĩramũikaria thĩ, tondũ ndagĩtarĩ nĩ oigire o mũthenya tũgatigagĩrĩra nĩ twamũikaria thĩ, na kũmũikaria thĩ nĩ ũmũnyitĩrĩre, ndangĩikaria, nĩ ũmũnyitĩrĩre. Ũguo mabataro make nĩ tũrahoya, angĩkorwo he mũndũ ũngĩkorwo na wheelchair no ĩtũteithie mũno. Wheelchair? Handũ ha kũmũikaria thĩ tũkamũnyitĩrĩra, tũkamũikaria wheelchair-inĩ. Nĩguo ndagĩtarĩ aramwĩrire? Okay, haya, so ũmũthambie, ũmũhe irio na wĩikare ũkĩmwaragĩria. Na ũkĩmũroraga, tondũ ona nĩ abataraga counselor wa kũmwarĩria, no hinya nĩ wagire. Rĩu nĩguo ũmwarĩrie na arata arĩa moka kũmũcerera. Na rĩu we ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ nyendagia harĩa bara, he gatuka ke hau nĩho ndindaga, na gatikĩrĩ na ihinda rĩrĩ biacara kũringana na ũrĩa ihana, gũtikĩrĩ na hinya ũcio wa kũhota kũmanĩnji. Nĩ nduka ya cukari na mĩcere kana nĩ nduka ya mũthemba ũrĩkũ? Nĩ nyendagia makara, tũmakara twĩ hau gakũnia kamwe na tũindo tũnini hau, gacukari na kamũtu. Okay. We, okay, haya, ta njĩra atĩrĩrĩ mamu, mwanake waku nĩ oragwo na mũirĩtu ũcio ora na ndananyitwo. Mwanake oka anyita mũirĩtu waku na tiga amuna ngingo na ndananyitwo, na nĩ andũ maramenyekana. Ona ũtahonetie kĩronda kĩa mbere nĩ wagĩa kĩngĩ. Wĩtiragia atĩa tondũ ũcio ti ũhoro mũhũthũ? Niĩ no njugire nĩ Ngai ũndũragia, na nĩwe ũtũmaga ndirie na hote maũndũ maya mothe, tondũ okorwo ti Ngai no ũkona ndingĩrĩ ho, no nĩ ngeragia kwĩhe hinya. Twambe tũrũgame o hanini tu, nĩ tũracokereria. Rĩrĩ mamu, cira ũyũ watwarĩtwo o Karuri police station? No kuo rĩ. Borithi nĩ moire statement cianyu? Nĩ moete ciothe, tondũ ona mokire gũkũ nyũmba makĩandĩka na Rosemary. Rosemary ona ndekĩhota gũthiĩ? Ndarĩ handũ angĩhota gũthiĩ. Mokire uma thibitarĩ? Nĩ maikarangire, marokire oro rĩu thutha. Rosemary aninire thibitarĩ mĩeri igana? Thibitarĩ araikarire mĩeri 2, agĩcoka gũkũ mũciĩ,
agĩikaranga ningĩ akĩrwara tũgĩcoka agĩikara thikũ 3 ningĩ akiuma. No nderĩga kũthukio nĩ mwĩrĩ. Aca thaa ici nĩ mwega. Haya, kanyamũ gaka ndĩrona gakĩmenamenũka haha nĩ gakĩ gaka? Kanyamũ kau nĩ gakũgiria agĩe ironda, kaigua connectagwo hau thitima-inĩ, rĩu atindaga thitima-inĩ. Thitima ĩyo no ĩretara na no ĩrenda mbia. Nĩgetha ndakagĩe ironda. Okay, na mũikaragwo nake tu rĩu? Tũikaraga nake na mũirĩtu ũcio ũngĩ mũkũrũ. Na Wanjĩrũ ũrutaga wĩra wa makara? Okay, rĩu ũngĩenda gũteithĩka atĩa Teresia? Niĩ ũteithio ũrĩa ingĩenda no nyende okorwo nĩ mwana ũyũ rĩ, kũringana na hau arĩ no nyende okorwo no kuoneke thibitarĩ ĩngĩ angĩtwarwo arorarorwo, tũmenye ũhoro wake ũkinyĩte ha, although tũgĩetereire ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũrĩa, no tũtiroiga ndarutĩte wĩra, no wega tũngĩgĩcenjia ũndũ ũngĩ, kũngĩoneka ũndũ wangĩcenjio athiĩ arorwo makĩria no ngene. Na no nyende ũteithio wa mũndũ ũngĩhota kũrũgama nake nĩ ũndũ wa mbirũ ici nĩ ũndũ wa mbeca ici ahũthĩraga cia thibitarĩ na ndaipa ta icio, no igua mũrĩre ũrĩa igũrũ, maũndũ ta mau. Thitima nĩ ĩyo na he maguta tũmũhakaga tondũ ndangĩhakwo maguta o ũguo, namo no mbia mahũthĩraga, na kĩbaba kĩmwe gĩtininaga mĩeri 2 tondũ nĩ ũmũtone nĩ ũndũ wa ironda, ndakagĩe ironda. Na kĩbaba gĩkĩ mũgũraga atĩa? Tũgũraga 450. Okay. Haya, wauga ndagĩtarĩ nĩ erĩga kũmwĩta for review akarorwo akinyĩte ha, kana ndagĩtarĩ augaga atĩa? Ndagĩtarĩ nderĩga gũtwĩta tondũ maragia na ũyũ ũkaga kũmũrora gũkũ mũciĩ, na nĩwe ũroigĩte nĩwe ũgũtũhe hĩndĩ ĩrĩa tũkũmũtwara. Nĩgetha arorwo akinyĩte hau, nĩgetha arorwo one harĩa akinyĩte, tondũ aigire rĩu no mũhaka akamuoya amũhũre mbica rĩngĩ nĩguo one ũrĩa ahana. Haya, mwĩroreri, rũu nĩruo rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Teresia na mũirĩtu ũyũ wake ũkomete haha wĩtagwo Rosemary. Document ciao cia thibitarĩ ciĩ haha, ĩno nĩ P3 nĩwe ĩyo, na ndirenda Baragu ũmĩoe so closely nĩ tondũ medical reports are very confidential, no nĩcio ici na nĩ ndorete haha, hena nginyagia mbica iria nahũrwo nĩcio ici. In short, ndĩrageria gũkuonia atĩrĩrĩ, nawe nĩ ũreyonera nĩ case genuine, nĩcio icio, na nĩ ũrona haha Rosemary akomete ĩkĩrĩtwo nginyagia neck brace. Neno nĩ family very very needy, na muona twĩ kwao gũkũ nĩguo maikaraga. Rosemary, mam ndĩreciria ũkomaga na haha ena bathia nĩho ũkomaga. So tũraria ũhoro wa rumu ĩno tũrĩ mwĩroreri. Rosemary akomaga haha, mamu wao akomaga haha, nĩ ũrona harĩa tũikarĩte. Koguo nĩ family very very needy, na family ĩno tũraribairwo kũrĩ yo nĩ mũikari ũmwe wa Banana wĩtagwo Nyambura, mũtumia wa gũkũ itũra, mũrata wa mũciĩ ũyũ. Arora ihera kana mũrigo kana nditi ĩrĩa mũtumia ũyũ enayo, she reached out to us. Na mwĩroreri, haha nĩho ngwĩraga ũrĩa weka nĩ Kristo weka. Haha nĩho ngwĩraga ndũgatare maita marĩa ũheanĩte, na nĩ ngwĩraga ndigũkũnoga gũkũrehera the cases that are very needy, tondũ ciĩkuo thĩinĩ wa society itũ na tũtingĩcinina, tũtikũrĩkia na ya Rosemary, citithirĩte nĩ nyingĩ mũno, but today nĩ Rosemary tũrĩ kwao mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wona harĩa akomete, a very young girl of 21 years. Ndĩreyũria wĩ mũciarire, mũirĩtu waku was very promising, nĩ ũramũthomithĩtie gĩthomo kĩa primary, secondary akarĩkia, ũkamũtwara college, then mũthenya ũmwe atuĩka bedridden ũguo arĩ, nĩ ũndũ wa ũru wa mũndũ ũngĩ. Na ngeyũria borithi rĩmwe, kaĩ mũtahutagio nĩ maũndũ maya rĩmwe? Why from March nginyagia mweri wa 9
na gutire mundu uri wanyitwo na mwiritu uyu ni arauga ni oinu surely kai tufataraga ihinda rigana atia nigetha mundu atuike ni anyitwo na kihoto kioneke ucio ni mwanake woragirwo 2015 ciro ucio warehetwo karuri warehetwo karuri no mutumia uyu mwanake wake oragirwo 2015 ni mwiritu uria ahikitie kwerekanaga athecirwo ni mwiritu uria ahikitie na danyitirwo surely 10 years later danyitirwo kamundu cia tari na thimu angetrace nayo I mean thigari muri na so much technology mungihuthira kunyita andu aria magera ngero mutumia uyu na tahonetie kironda kia mbere riu ari na kironda gia keri anyway my appeal kuri the Kenya Police and especially kuri Karuri Police Station, the CID department, surely Shiroyo wa Rosemary dukolire toria wa muru wa nyina worire. It is not fair. Muru wa nyina no age gucoka muoyo, but kihoto no kirehe uhoni. Kihoto kiu mangigia na kihoto no kirehe uhoni. Na borithi cigikaga uguo mwiroreri reke tu we ni wendirenda kwariria mwiroreri wa metha ya Kagoni no aigua family no detail mari nayo miritu uyu no nginya ohwo diaper no nginyagia ndagitari okia muone maita maigana wiki mamu oka wiki maita meri wa kapeta na hari wa hena kiokaga maita maigana oka mori maita meri haya koguo hena andu acio eri aria maraheana nursing care kuri mwiritu uyu hari na irio arafatara kuria kundu guku kwina nyumba irarihwo rent kwina thitima ici cirarihwo mwiroreri kwina review marafatara gwikwo ona mamu wao ni arauga atiri angiona mbeca no athie go seek a second opinion kuma kuri thibitari ingi tikuga Kiambu ndathondekirwo wega no uguo tiguo turauga but we are just saying no ende kugia na second opinion kana hihi more specialized treatment nigetha mwana uyu atuike wa kuhona hau niho ndirenda tukire mwiroreri tuteithiririe family ino na njira nene muno tuteithiririe family ino nigetha nyota yao ri ituike ya gukinyanira kana at least ona twaga kweheria ruo ruria rungikorwo rwi ngoro-ini ri at least turuthathae hanini na njira ya kumonia wendo koguo Tirisia ni ugutuhe namba yaku ya thimu iri uhuthagira na uteithio ria wothe ungiamukira kuma kuri metha ya Kagoni uri munene kana uri munini uteithio ucio ti wa kugura mafloti ti wa kugura ite ti wa kugura kiria wiriragiria ni wa guteithiriria mwana uyu kuona urigitani uria wagirire na indo iria arafatara ari rugendo-ini rwake rwa kuhona koguo ni ugutuhe namba yaku ya thimu 0729 566 529 iguthoma u iguthoma Tirisia Muthoni Tirisia Muthoni Mungai tamicokere ringi 0729 566 529 haya Tirisia Muthoni Tirisia Muthoni niguo guthoma thimu yaku ni yaku hihinya ka ni tachi na tachi wina tachi ko mundu angikwandikira message WhatsApp ni ukumiona all right haya so reke ngwire uria muini wa rwimbo augaga it is well Ngai nioi Ngai nioi ithuĩ tiũĩ no Ngai nioi Ngai nioi koguo wihe hinya to mwana uyu ni arakubatara we ungirwara niguo riu ni orirwo ni mundu uria niguo njira mutumia murata wakwa ringi ningeragia kwihe hinya tondu ni nyonaga uyu ingirwara nemu riu ndangiona wa kumutungata riu ngera Ngai ahe hinya anyongerere hinya nigetha hote kumutungata nginya haria Ngai witu ekwenda tondu muheaga mwirigiriro ni akarugama na ni agetwara na ni akehe irio niguo ndimuheaga mwirigiriro na ngamwikira hinya ucio ni gucoka maundu-ini make nomo tondu Ngai e muoyo na ni aturaga na aria mekaga maundu maya nigetha manyarire ngoro yakwa ngumariria muthenya wa umuthi ndimere matigakoma mbirira-ini matasaite haya okay
mwiroreri reke tuhingire tabarire no haha. As you can see, it's a very emotional story. No ni ngwenda mundeithiririo uria mundeithagiriria mwana uyu ari hau gitanda-ini akorwo iganire, as in akorwo na maisha megega, akorwo ni diaper ndaraga, akorwo ni dawa ndaraga, akorwo ni ndagitari wa kumwika mazoezi ndaraga ati tondu ni kwagire mbeca. Na hihi ungigikorwo wina wheelchair mamu wa gweta onayo no utudonetire ni undu wa muiritu uyu wheelchair nigetha akahota gwikario thi. Na hihi ungikorwo wi ndagitari na ni waigua rugano ruru na ni urauga no nyende kumuona nani, I give my own opinion, ndirageria kuga all sorts of help is welcome, be it money, irio, diaper ungirehe cie diaper is okay. We ndagitari ungienda kuheana your own professional services, ukauga nie ndi physiotherapist no nyende kuheaga muiritu ucio therapy itekurihia, whatever kind of help ukwenda gutuhe, it is so welcome. Namba ya Teresia ni tukwandikire house screen-ini na please mutumire kiria wina kio, weime uria tugaga, weime raji, weime sapa, weime kigwe ukwenda uthi kugura, weime njwiri ukwenda gwikira, weime utumire muiritu uyu nigetha tuone kana ni tukwagirithia nari hanini muturire wake. Au niho tugutirihira mwiroreri nigetha twitikirie Rosemary athie na mbere na kuhuruka. Au niho tugutirihira. Njitagwo Monica Kagoni, ngatho nyingi muno kuri Nyambura ari guku mwena wa Banana. Muonani ari hari uguo niwe ucio no wibire bururi uyu gutiagite good Samaritan. Nyambura ni ukwenda kugweta kaundu aya reke tuhe Nyambura microphone agwetio kaundu kegi family no kujitikiria ngwirire aha tuguikara uria kuigana githe tigwo Nyambura ya nikarira Nyambura uria kuigana noguo tukuiganira. Unjiri atiriri niki kiu kiragutindikiriirie gwethana na metha ya Kagoni family no umenyete thiku cigana? Family no ndimi for like the last 5 years. Na what made me nigutukania Githungu na Githwairi. What made me know this family was ndathamira na guku ri I had sent my son to a shop agurire pegs. Agite 100 shillings iria ndamunengerete athi agurire pegs. Mwana ucio ati ni athinikire muno agetha mbeca icio. So Teresia akimwona akirira akimwita akimuria urarira niki. Uyu akimwira ni pegs igutumitwo na mbeca ni ciora. So uyu akimwongera pegs na no igwana ni mundu tutoyaine. So ndendire gufuata kumenya atiri ni mutumia uriku ucio waiguira my son itha na munengera pegs atekwenda kumenya atiriri ni ikariho kana ikariho urataitwo umire hau. Riu on this particular day no it was on a Monday morning ni ndutaga wiro around this place ngigwa story iraheano ati he muiritu rogotirwo thara-ini somewhere na atwarwo Karuri na it's not known whether she's alive or not alive. Aya story ikiguthaguthwo wira-ini uguo na gwikinya hau ngiraga iria he mutumia uyu every day. So ngiuka ngiira iria ngiuka ngikora ndariho iria ri hau nja no ndariho. Riu hau njari he mutumia ungi utinangagia nyeni niwe watwikagirira iria. Riu niwe wanjirire atiriri ni wamenya wamonie thibitari na mwiritu wake ri uthire 1 2 3. Riu ngiconnect the story. Connect rugano ruri ukuiguite na ruru. Haya ndauma hau ri ngioya thimu ngihurira Wamoni akinjira bado mario thibitari ni tukona na rucio. So when she came back niguo aheire rugano ruru rwake ruothe uria guthire. Riu kumania na hau ri ikorwa journey of turoka kwiyera iria tutiramukora. She's in and off in the hospital tondu mwana one ikarire thibitari 2 months. So negikorwo ihinda iritu muno tondu iyo shop ya Wamoni
it was like a good village shop. Ndungiathire hau wage cukari, ndungiathire hau wage mutu, such kind of a thing. Ikinya riu handu nginya you can't get those things. Because Wera uharire. Eni. Amekuwa depleted kimuhuko. Na even presence yake. Hatiri mundu wa kumwenderia nduka ino. So when this kid came back, ndorire Ngai ni thengio. Tondu ona aria mamurogotire muthenya ucio, story was matiwikana she is alive. Nona. Gwiciria uria ekitwo tondu story ni yahurirwo muno. Gwiciria uria ekitwo it wasn't something good at all. Riu auma thibitari I made a point of coming to see them. And I felt ndaiguire tha nyingi muno. Because wahura ithabu ria katuka karia niko maundu mothe. Na fine karamaheaga irio, ni karamaheaga rent, ni karamaheaga every life yao ilikuwa imesimama. Riu ni adiprito muhuko, ni adiprito time because on haria duka-ini she usually comes back kugarura mwiritu uyu kumurora. So yeah, it's difficult. I felt ngeigua tha nyingi muno. Ngikara thi ngiririkana metha ya kagoni. Story ndanona, story ndanaigua, wanateithania. So that's why I came in and I wrote you that message. Yeah. Haya, andu aitura ni makoretwo makimunyitirira kana andu a gicagi giki kia Banana hihi aria uria ungikorwo wi? Ni mamunyitagirira, but as you can see, it's not a developed place. Andu mena mathina mao. Koguo ni ndoka ndakwemaga na mieri tha ici. I can't come back. Maybe in the next 2 weeks ngurehere magana macio meri. So people also got tired. Yeah, riu hakinyire handu akinjira riu haria twakinya ndiu kuria tungiruta uteithio. Yeah. Haya, ona ni ndiu kuria tukuruta uteithio. Nikio tware rugano ruru mutambo-ini nigetha Ngai ahuthire njira ciake amenye kuria tukuruta uteithio, na no ko uteithio uria turetha ni we winaguo urerorera rugano ruru. Ni waragia na mamu wa Rosemary muno. Ni twaragia tondu riu agire o uguo tauga angirwara mwana uyu nyona ruo. Ni twaragia tondu ri mwana ni nyumagira wira ndoka kuyira iria riu ugakora she so down. Kamuria tumwita wa Monica, kamuria wa Monica umuthi guthire ate. Now when she tells you kamuigwira tha. Ngamwira kageria kumumiriria na ngamwira riu uria tugwika no tugitanire na iguru because that's where our help comes from. Yeah. For us, we do not have any other place. Our help comes from God. From the Lord, yeah. Yeah. Okay, thank you so much, Nyambura. Ni kuona mundu itura-ini no gakua murigo ucio. Ni andu aingi muno tucamanagia nao no you don't care. Utoria tuthomaga kirikaniro-ini murevite akorereire uria wahuritwo ni mikora akihitukira. Ucio ungi angari mwandiki marua akihitukira. Otiga that good Samaritan watikire interest kumenya mundu ucio niki ekitwo na akimuteithiriria. So thank you so much. Ndu uria weka no ni weka undu munene muno. Ona ithu ni twakena muno tondu it wasn't a must gwandikire. Now you take that initiative. So it means also you have humanity in you. You saw beyond the text. We are so grateful. Thank you. Yeah. Haya, na mwiroreri ni njuga kaige na kaige neti ni ndeithanagia ni I'm just an instrument. Thikaga ni Ngai gwetherera mundu uria guteithia mwiritu uyu na niho njugire tuteithie na mbeca ciaku. We need money. Yes, we need money. Ni mura understand uria the medical or rather the health sector in Kenya uria koragwo ihana. Right now NHIF is a real mess. Wathi thibitari ona gwi kundu thibitari cirarega kandi ya NHIF. Everything irafatara gwikwo, it is money. Bisha, dawa, everything is money. Kwa turafatara mbeca ciaku na mbeca ciaku twauga ugucitumira tini ugutumira not me. Twakuhe namba ya Teresia Muthoni nyina wa mwana uyu na nitauga ni turafatara ono ngirehe your donation in kind uturehere wheelchair. We are very grateful. Ono giturehera diapers. Thank you so much. Ono giugo guturehera rent ya mieri 6.
kana mwaka nigetha mutumia uyu atigage guthumbuka na rent, tugukuhe namba ya landlord utume rent iyo hau. Ungienda gutuhe no uko wi ndagitari, you want to give us your professional help, kana tuguide utwire go to this hospital, ni muguteithikira hau ukimenyaga this is a very needy case. Ndugagitutume ningi kundu tutekota kuriha, ukimenya put in mind that this is a very needy case, uteithio ucio wothe ni turabatara, na nikio tukuhete namba ya Teresia Muthoni waranirie nake. Tugukinya hau mwiroreri, no ririkane uria tugaga riria riothe tugwika medical appeals or appeals cia githomo, icio cieri nicio twikaga metha-ini ya Kagoni. Uria weka kuri muiritu uyu ukomete haha ni Kristo weka. Muthenya ucio ni agakuririkania kwire ndari murwaru ugiuka kunyona. Ndurabatara to be physically here, no wa muteithiriria ni woka kumuona. Ndari murwaru ugiuka kunyona, na uria weka ni Kristo weka. So let's help this girl, no matter how long the journey will be, ni tugateithiririe to get back on her feet again. Ukimuteithiriria tawicuranie kana ni mwanake waku kana ni muiritu waku we in this condition, ungiigua atia? Teithiriria muiritu uyu. Njitagwo Monica Kagoni, na ino ni metha ya Kagoni.